ni aregire. So these things won't change. Na niguo mu gikoyagirwo ni kumenya ndagĩtarĩ auga o ũndũ na ihinda rĩaguo. Thĩna ũrĩa twĩ naguo na ikĩona mĩrimũ ĩno nĩ atĩ one, andũ aitũ especially atumia marenda kũgĩa ciana me in the 30s na 40s tondũ mambe mateng'erie career. But you can do both at the same time. Number 2, marenda gũikara ta arĩa angĩ ũrĩa ũrona gũgĩikarwo. Na ũmenye okorwo nĩ cukari, risk factors imwe cia gũtũma mũtumia akorwo akĩgĩa na cukari enda nĩ indo ta nyamũ ici tũgwĩta mĩrĩre, age, mũtumia rĩngĩ wĩna condition ĩyo ndagĩtarĩ auga polycystic ovarian syndrome, na ũmenye ĩno ĩrehagwo to insulin yake tondũ ena cukari mũingĩ, already araikara kũrĩa irio ciĩna cukari mũingĩ, so hyperglycemia agakorwo na insulin resistance. Ũmenye mũtumia ũyũ weight, ũritũ wake, so kwĩ maũndũ tũngĩcenjia marĩa mangĩtũma mũtumia ũyũ ndakagĩe mĩrimũ ĩno, no aga kũnyitwo tene mĩrimũ ĩno no ĩkorwo ĩna thĩna mũno. Nĩ tũkwenda twĩmenyerere twĩ ta rũrĩrĩ. Ndathi ũngĩthomaga haha ũkahora atĩ ndagĩtarĩ, diabetes, mũrimũ wa cukari, rĩu harĩ mũtumia wohete nda ĩrehagwo nĩkĩĩ, ĩthiaga atĩa, complications ici ina irĩkũ? Kwa njĩra nguhĩ, arĩa mokaga na cukari yambatagĩra nĩgetha ĩteithie mwana, ĩna business ya gũteithia mwana, nĩgetha yambatĩrie gacukari na gacukari kaka gakĩre placenta gathiĩ kwĩ mwana, rĩu mwana gakũre. Ĩni rĩu kuguo wĩra, no rĩu wĩra ũcio nĩ inhibitaga kana nĩ cenjagia mũrutĩre wĩra wa insulin, na yo insulin nĩyo ĩtũmaga cukari waharũrũke. Rĩu yacenjia, ũngĩkorwo uma na risk ya gũthiĩ into diabetes, ũgathiĩ rĩu ĩyo twĩtaga gestational diabetes, ĩgakorwo nĩ wagĩa na mũrimũ wa cukari. Ũguo rĩngĩ ndũrarĩ no nĩ wagĩa wohete nda. No ũgĩe wohete nda. Okay. No rĩu kũrĩ ũngĩ nake ũrokire na mũrimũ wa cukari, araingĩra naguo harĩ ena nda, rĩu koguo erĩ rĩu nĩ twamanyitithania, erĩ mena thĩna ũmwe. Koguo hatirĩ atĩ mwega kana mũũru. Rĩu erĩ mena thĩna ũmwe, mena thĩna wa cukari, mohete nda, na thĩna ũyũ ũtũmaga formation ya mwana kana mũthondekere wa mwana, na no amenya mwana athondekagwo in the first trimester kana gĩcunjĩ kĩa mbere harĩ 3. Hau niho organs ciothe kana ciĩga cia mwĩrĩ ciothe ithondekagwo. Reke tuke atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩrĩo hire nda, njĩra trimester ĩrarĩkĩra ha? Trimester thiaga ta wiki 12-13 ĩgathira mweri wa ũguo, egũthiĩ mĩeri 3 ũguo trimester thire. Koguo twĩ mweri wa gũtũrĩkĩire December, rĩu ũhanda mĩaka December akoha December. Aya ũrĩa ũkuoha ũmũthĩ rĩ, na igua no kũmũhe December, January, ũkinya February twarĩkia ũhoro wa first trimester, organs ciothe nĩ thondeke. Koguo kana kagĩa mwana ũtarĩ normal, mĩeri ĩno 3 nĩyo ĩradetermine. Nĩ very critical. Tondũ hĩndĩ ĩno nĩyo akorwo nĩ brain ĩthondekagwo, akorwo nĩ heart ĩgathondekwo, akorwo nĩ kidneys ĩgathondekwo. Ũguo by February nĩ agakorwo arĩkĩtie gũthondeka icio ciothe mĩeri 3. Njuge ta rĩu brain ya mwana agĩthondekwo, mũndũ wĩna thĩna wa cukari nĩagĩaga tũmathĩna tũiganona thĩinĩ wa tombo. Number 1, brain no yage gũthondekwo at all, condition twĩtaga anencephaly. Ũkona mwana nĩ agĩthondekwo no kĩongo gĩtina develop. Waria kĩongo the matter kana brain? Kĩongo, ũkona kĩongo kĩa mwana kĩigana kĩara gĩkĩ gatirakũra, gĩtinakũra, kĩongo gĩtinakũra. Ĩyo condition tũmĩtaga anencephaly, na nĩ ĩrehagwo nĩ thĩna wa cukari. Kuo nĩ anini mathiaga to that extent, no arĩa nini tuonaga it is a very very distressing situation, tondũ wĩroragĩra mwana ũguo ndũngĩhota gwĩka resuscitation, tondũ mwana no aigua kĩongo gĩtigari agĩciarwo kĩigana, ũrauga agĩciarwo gĩgakorwo kĩongo gĩtina develop,
no mwĩrĩ ũngĩ nĩ developete wega ndikana twanyitana. Number 2 no ĩkorwo na microcephaly. Microcephaly nĩ brain gathondekwo ge kanini, na rĩu mũndũ ũcio kinene no gatombo kĩongo gĩũko karĩo kanini na ka brain kanini. Number 3 no akorwo na thĩna wa neurotube defect. Neurotube defect nĩ gũkorwo system ya brain ĩrĩa thiaga ĩkanyitana na spinal cord ĩna openings. Ta rĩu kũrĩa andũ magĩaga those neurotube defect nĩ ũndũ wa thĩna wa cukari. Now tume ũhoro wa brain tuthiĩ ngoro. Thĩinĩ wa ngoro mũndũ no agĩe na thĩna twĩtaga cardiomegaly nĩ ũndũ wa kana ngoro kũneneha nĩ ũndũ wa glycogen ĩrĩa depositirwo kũrĩ muscles cia ngoro. Ũgakora mwana ngoro nĩ yaneneha, na mwana ũyũ agĩtua gũciarwo no aciarwo agĩe na heart failure aciarwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa ngoro no ĩgĩe na mathĩna twĩtaga ventricular septal defect kana shapers cia ngoro ndiĩ tũgũciĩta atĩa na Gĩkũyũ ta translator shapers tũgũciĩta atĩa no makombi okay kũrĩa thakame ĩingagĩra nĩgetha ĩhũrwo ĩkorwo na shapers inya, igĩrĩ mwena wa thĩ na igĩrĩ mwena wa igũrũ. Rĩu kuguo mwena wa thĩ ũrĩa mwena wa thĩ ũgakora kwĩna defect ya mũgayanĩrie, na nĩyo twĩtaga ventricular septal defect, na no ĩrehwo nĩ thĩna wa cukari. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngoro ona yahũra thakame ĩthiaga into blood vessel ĩtagwo aorta. Aorta no shrink condition twĩtaga coarctation of aorta shrink nĩ ũndũ wa thĩna wa cukari. Ũguo mathĩna ma mothe mekuo kwĩ mwana nĩ ũndũ wa thĩna wa cukari. Ũguo mathĩna ma mothe mekuo kwĩ mwana hena risk makoo mena mwana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ system ya irio. Mwana no agĩe na thĩna wĩtagwo duodenal atresia kana system mara makakundera mwena wa rũgongo kana mwena wa kĩanda condition twĩtaga anorectal atresia. Ũguo mara no makundere nĩ ũndũ wa thĩna wa cukari. Na mwana ũyũ tuthiĩ naguo mwena wa kidney no agĩe na thĩna wa kidney, ĩgakorwo rĩngĩ kidney yaneneha kana rĩngĩ kidney yage gũthondekeka wega condition twĩtaga renal genesis, na mwana ũyũ aciarwo ndangĩsurvive atena kidney nĩ higo. Na no akorwo ureter iria itwaraga mathugumo kuma kidney cia mwana ciage gũthondekeka wega nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa cukari. Rĩu ndiũkana wona thĩna wa cukari ũhutĩtie tombo, ũkahutia ngoro, ũkahutia system ya irio, ũkahutia kidney, system iria major nĩguo ndĩrageria kuga rĩ nĩguo thĩna ũyũ wa cukari ũthiaga kũgũtha harĩ mwana. Na ĩrĩ gũthwo mĩeri ĩrĩa ĩtatũ ya mbere. Mĩeri ĩtatũ ya mbere nĩ very critical. Ũguo cukari no nginya tũgerie kũgũithia. Ndagĩtarĩ andũ nĩ moĩ ũguo kweri nĩ tondũ kwĩna mũndũ ũkire nĩ ũndũ wa cancer nĩ ũndũ wa kĩ no ndigwĩciria andũ ngũthoma hangona atĩ nĩ tũma hihi mũndũ oke thibitarĩ maita maingĩ nĩ HIV kana STI na gũtahĩka no tiatĩ nĩ areciria cukari no ũrehe ngarama ta ĩyo ndagĩtarĩ agweta. Na nĩkĩo twĩ haha tondũ o ũguo ndagĩtarĩ auga maũndũ maya especially andũ aitũ ndigwĩciria nĩ makoragwo moĩ, na makĩkorwo moĩ then nĩ makoragwo na ignorance nene mũno tondũ cukari nĩ kĩndũ kĩrehaga hathara. Cukari gũtirĩ part ona tiga rĩu mwana nginya nyina gũtirĩ kĩrĩa gĩtareha thĩna, na thĩna ũrĩa ũgwati ũrĩa mũnene mũno nyonaga nĩ atĩ ũrona mũndũ nĩ wa cukari na nĩ wa cukari ohenda na ndarathiĩ thibitarĩ, na nĩ tũĩ wega atĩ ũngĩkorwo na cukari wohenda cukari ũcio nĩ ũtendaga gũthũka. What I mean nĩ atĩ rĩngĩ nĩ ũranyuaga kaingĩ ya moka rĩngĩ marakĩnyua rĩngĩ ndawa ta glucomet kana glucophage. Wona mũtumia ohanda it is most likely cukari ũyũ wake wahota kũmũgia tondũ nĩ ũrehaga resistance. Mwĩrĩ ũmbĩtwo ohanda mwĩrĩ wake mũtu wa mũtumia ndũkoe cukari ũrĩa woyaga normally nĩguo ũcanwo kũrĩ mwana nĩguo mwana akũre. So
hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ ũranyuaga tũtawa twa cukari rĩ rĩu kaingĩ nĩ tũkoraga akĩheo insulin cindano tondũ no nginya mũ increase dose na no nginya mũ ensure at least cukari ono atiga control. Ndigwĩciria nĩ moĩ na ko matiwĩreke tũmathomithie tondũ gũtirĩ ngarama nene. Mũrimũ wa cukari wĩ ngarama nene mũno tondũ naigua no ũrĩ gũtha higo ũngĩthiĩ haha Kenyatta ũkore andũ arĩa meho almost 80% yao kana harĩ 10 kana 9 nĩ cukari kana pressure ĩtũmaga tanyitithanĩria rĩu rĩrĩ hypertension. So kĩrĩa mũndũ atĩ ndaramenyaga ena cukari o ndaramenyaga thakame yake nĩ rahanyũka rĩu kwanja angĩkorwo ena cukari na ti control no menye andũ atũrarĩrĩria ndeto ici tũmekĩria ndagĩtarĩ nĩ arĩa matarĩ controlled. Mũndũ akona cukari na akorwo ũkontrolĩte wega kaingĩ maũndũ mathiaga wega no rĩu nĩ ũrĩa ũta control borderline. Yes ndũrĩ ũrakinya kũmũthĩnia pressure ndĩrĩ ĩrakinya kũmũthĩnia so na nĩ aigĩrĩra nda kaingĩ angĩkorwo borderline egũtuĩka nĩ ũkorwo na cukari no ũcio no ũkĩmanĩnjĩke especially twamona kaingĩ tũmaneaga gynecologist tondũ ũcio nĩ mũndũ high risk. No kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ wĩna cukari arĩgĩa mũrimũ wa pressure rĩ nĩ tondũ cukari nĩ ũthiaga gũthũkia mĩkiha ĩwagweta. Kaingĩ mũndũ wĩna cukari ũngĩrora mĩkiha yao basal membrane ĩrĩa ĩthondekaga lining ĩrĩa ĩthondekaga mĩkiha ĩyo nĩ nenehaga na in the process yajia gũthiken kana gũgĩneneha rĩ nĩ ĩtũmaga mĩkiha ĩyo ĩnyihe na rumen ĩyo kana mũberethi ũcio wa mĩkiha wanyiha ngoro no nginya ĩrĩruta wĩra ngoro no nginya ĩrĩgũtha makĩria nĩguo ĩhote gũkĩria thakame na so nĩkĩo ũrona atumia mohanda magĩe cukari na ndũkorwo wĩ controlled nĩ megũgĩa na thĩna wa pressure preeclampsia na makorwo rĩngĩ pressure ĩno ĩgĩthiĩ igũrũ to a point where ĩkwanjia kũgũtha higo na yahota kwanjia kũgũtha hakiri rĩu ciao wona mũndũ rĩngĩ nĩ anjia kũgĩa na thĩna wa higo ohete nda kana rĩngĩ wona mũndũ anjia kũng'ang'ana kũng'ang'athara. So no nginya indo ici controlwo tũtirĩ na option na to mweri ũyũ ũrorete gũthira wa cukari nĩ kĩrĩa ingĩra andũ aitũ especially mũtumia thiũceko mũirĩtu reke tũcoke thutha twambe tuge marĩa nini ikaraga ũgĩcekagwo cukari even ũtarĩ ũreciria ũhoro wa kuoha nda. Harĩ kaũndũ itanacoka kwĩ ndagĩtarĩ mũgwatire ĩgĩcamba gĩkĩ akorwo gĩtiramenya kĩna cukari kana hypertension na itumbĩ rĩake rĩhana atĩa spams ciake nĩ gũthũka no marĩ rĩ cukari rĩ nĩ o affectaga testosterone kana hormone ya ũndũrũme ya mũndũ so no marĩ spam gũthondekwo rĩ nĩ iramenindi so andũ aya kaingĩ quality yayo andũ aya kaingĩ mena cukari na pressure tarĩ controlled rĩ nĩ makoragwo na oligospermia spams ciao enacio no nĩ ithiaga thĩ na cigĩ ũngĩciĩka analysis rĩ no igua harĩa imwe ithiaga mbere ihenya na iria ingĩ ikegucĩrĩria ingĩ igacoka thutha kũrĩ atĩ igũaga hau igakĩga na igakira ingĩ atĩ itirĩ mĩtingo ingĩ atĩ andũ hethiĩ na mbere icokaga na thutha no cukari na pressure ici ingĩaga gũkorwo icontrolĩtwo spams icio nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ percentage tondũ njĩra ĩrĩa thabarĩ ĩrĩa thiagwo nĩ spam ĩngĩgakora itumbĩ nĩ thabarĩ nene mũno na nĩ thabarĩ na irĩma nĩ gũthiĩ rĩu angĩkorwo rĩngĩ spams nyingĩ ciake iracoka thutha kana nĩ irekururia kana itirathiĩ rĩ then mũndũ ũyũ na nĩ ekũkorwo nake akĩgĩa na thĩna wa mũtumia kuoha nda spam count ona no ĩthiĩ thĩ spam count wĩna cukari na ena pressure tondũ kaingĩ mĩrimũ ĩno nĩ lifestyle most of the time mĩrimũ ĩno ĩkoragwo ĩ lifestyle so angĩkorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ aranyua njohi nĩ aranyua thigara ndara exercise mũndũ ũyũ most likely ndararĩa irio ciĩna minerals iria ikũnindĩkana gũthondeka spams ici na so nĩkĩo ũrona spam count thĩ abnormalities iria igũkorwo rĩngĩ mathĩna marĩa megũkorwo na spams ici ikorwo nĩmo maingĩ na so iria ikũnindĩkana gũthiĩ mbere nĩ nini no korwo ndarĩ ona nĩ akoragwo kaingĩ most of the time ũngĩona gũtarĩ rĩngĩ na gathĩna kangĩ to cukari icio kaingĩ nĩ hormonal problem kana blockage kaingĩ itũmaga akorwo ndarĩ ĩyo ĩtagwo azoospermia nayo kaingĩ no wone rĩngĩ mũndũ nĩ agĩte rĩngĩ infection ya njĩra ya ũciari na ndathire gũthondekwo tubes icio ikĩhingĩka libido
libido kaingĩ affectagwo nĩ testosterone ĩrĩa tugire na mĩrimũ ĩrĩa gũthanda tondũ njamba ĩna cukari na libido njamba ĩna cukari na pressure ĩtarĩ controlled manda cũgũtirĩ avana so angĩkorwo ndaraki erectire ndego rĩu ndakĩhota mũtumia ndahota kuohanda kwĩna atumia matarohanda tondũ njamba ndĩrĩ sawa mekuo na kaingĩ menye thĩna ũrĩa wĩho na system ĩno itũ nĩ atĩ mũtumia nĩwe ũteng'eraga kũhoya ũteithio njamba ĩno ĩroyũka thutha kwahota gũtũra gũkatia mĩaka 2-3 onerege gũka ugeni ũcio nĩ thĩna waku niĩ ndirĩ thĩna nĩ ndĩkana na hana no matikoragwo makonete ona matiũĩ tũmwe nĩ theoretical nĩ twakũhoria mũtumia atige kũmũgia atĩ ndagĩtarĩ nĩ twararagia kwĩhĩtũrekire tabarĩra ya special needs na dyslexia, Down syndrome, autism na ndaigua ta ndĩrenda ũndarĩria atĩrĩrĩ gũkũ cukari waringa ciĩga ici irathondekwo rĩ wagũkorwo atumia aingĩ maheagwo ciana ciĩna special needs tondũ hihi nĩ marĩ na cukari na matimenya most of those issues ciũkaga in a different pattern no toguo tugire tũrahe andũ information nĩgetha magitĩre mathĩna tondũ mangĩhota kũgitĩra nĩ wega gũkĩra ũkanjia gũthondeka rĩu mathĩna marĩa mokanagia na cukari ndũngĩũka atĩ ũrehe rĩu mathĩna ta macio ma cerebral palsy macio marehagwo nĩ mathĩna tofauti cukari kĩrĩa kĩratũma twende mũno ũhoro wa kwaria ũhoro wa cukari nĩ atĩ mathĩna marĩa ũkũrehe tarĩu macio ngwĩrire ma kũhingara njĩra ya irio nĩ mathĩna marĩbatara operation na tarĩu ciana nyingĩ nĩ irathiĩ operation ũkũigua kana nĩ karathiĩ kuoparetwo karũkenge tũmathĩna tũu nĩ tũranjia gũka pole pole tondũ thĩna wa cukari tarĩu in this country WHO kana World Health Organization marauga wĩna level ya kĩndũ 3.3% of the Kenyans mena thĩna ũcio na maga project atĩ by the year 2025 nĩ ũgakorwo ũkinyĩte 4.5% ya andũ arĩa magakorwo na thĩna ũcio ũguo ti thĩna atĩ mũgeni tondũ o ũguo tũkiugire lifestyle has changed, everything has changed, we have to live with the problem no tugerie encourage andũ all is not lost magerie andũ ao kĩandĩka mũirĩtu wa wĩra tuĩka mũirĩtu wa wĩra ũrute wĩra ũcio korwo no kũhotekeke of course nĩ haritũ rĩmwe tondũ rĩmwe wandĩkaga mũndũ agoka ageka gym gwaku agatuĩka healthy ũgacoka ũkamũrĩha rĩu no wega kana agathiĩ mũgũnda gwaku agakũrĩmĩra ageka gym ũgacoka ũkamũrĩha tũrĩcire cigana na hai ndĩtũ na ndagĩtarĩ mũndũ ohete nda no athecwo njanjo ya covid na mwĩkũria mũno kĩũria gĩkĩ no macokerie reke njuge covid nĩ mũrimũ mwerũ o torĩa niĩ nawe tũĩ na kĩrĩa tuonete nĩ atĩ tũrawĩ risk ya njanjo versus virus uige njanjo mwena ũyũ na virus mwena ũyũ ũngĩ njanjo no ĩkũrage ũkauga cha virus no ĩkũrage njanjo no ĩkũrehere major deformities ta cia rĩngĩ na paralysis mobilities haya njanjo rĩ nĩ tũĩ future yayo ũrĩa gũgaikara tũtiũramenya wega tũtiũĩ virus nayo rĩ nĩ gũgũkinyĩria future ĩyo kana nĩ gũkweheria mbere ya future ikinyĩte gũgũkinyĩria ũngĩmenya rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ mũndũ tũtiradvocate atĩ mũno mũno ũhoro wa gũthecwo cindano ministry nĩ ĩradvocate cindano mũno which is okay no marauga cindano tondũ marakompare cindano na virus ũngĩhota kwĩhitha virus ite
you are better off without the vaccine. No igwa nakuo hau do gihota no hote kwihitha virus iyo kuri andu mari ha do hau tigawe age magathi kuwa andu mari magakurehera ona tiko guma yo kurehera na me wewe tekinya ala virus niguo gagoka kurehera gaguti kareo heo ke uraria atiriri hena andu aingi maroria haha ati hi doc, can a pregnant woman get both eclampsia and diabetic? No again. Basically, hani hara tugire one no again sukari na again ko sukari we controlled again akorona thina wa pressure. Akona thina wa pressure wage uko controlled, especially in the late trimester ciake mutumia cio pressure ya bate no akinye hando eclampsia ni haria ri ya batire ginya nje ko converse na kaigi digitari no akwire andu acio kaigi menda C-section niguo save mwana no save nyina ciete ni twaranaga ati waweru kuma baraka na nyuki. What is molar pregnancy and what causes this type of pregnancy? Molar pregnancy ri ni nda ithondekagwo itai na mwana ihuria muthuma thie kahora nda no ndiri na mwana riu ni kumin indo iria ingi ithondekaga placenta ri ciuire ku igithondeka to cyst tweho no de no ndiri na mwana irathondeka na ni gukura na ni gukinya handu ya ku bleed na kurekereria those vesicles tumetaga hydatidiform mole kana molar pregnancy ekuo doitu mena mathina macio ni tumonaga once in a while. Urathi horo wa arume kana atumia ndandikira na mutumia no ndiri na mwana urakura no ndano iragikura na karehe ginya mathina ta magutahika na mathina mangĩ ta macio no ndiri na mwana no tweka scan tuonaga na tukahota kumenya nita gweyo kana gwe iyo ni itakia na mwana ri magikuwa na marora ni mwana agithondekwo na kagia ngijaga eni rute uyu mako no iyo yukaga by chance iyo ti iyo riu mwena ucio riu innocent riu ucio tutingi mutwira mahitia haruke muri niguo tuikirie na uriza daktari atakane no mukwaga period meri itandatu thutha wa kuheo mwana thutha wa kuheo mwana ti unusual mutumia gukorwo akiaga kahinda gake ka mweri ni tondu kaimeri we tandatu kaingi ni exclusive ni kuongithia rongithia exclusive re kuga mwana udararia na through that mutumia ni ariricaga hormone niyo etagwo prolactin na hormone niyo ni iteithagiriria production ya iria na so kiria gwika eventually ni ati ino ya bata mutumia period ciake ni gukorwo itari ho na cio karingi igoka hana haria na nikio tumeraga mutumia especially meri tandatu ko na higher risk ya kuhanda tondu aramenya period ciake ciha tondu although ndara ina kahinda ka mweri ovaries no irathondeka matumbi na angiaga gucunga haha ni kuhanda na twi ndari mwiri nduri uracotwika rindi uria wagirirwo ni kurikava kuma pregnancy no arari nayo na so tumarikomendaga especially agicoka wiki inya ithathatu mariririe na either nurse clinic officer kana ndagitari wake uhoro wa family planning na yo cagurwo wega muno tondu imwe angiheo no irengeiria no ahiukie na kahinda kau ni twi ni aranidi mwana ni aranidi iria no iria tu gukorwo akenyu ndina ndamieri eri no nywe dawa iriko uoria so ni to height Kemuri team I'm 2 months pregnant kuna dawa nastahili kupewa ai negero ni kuheo isi folic acid supplement folic acid supplement tumiheaga ni undu wa tumuheaga ni undu wa guthondeka ku prevent problems ta icio tugire cia neurotube defect kana brain guthondeka wega uguo tumuheaga folic acid no ni agiro no gukorwo athiete kuonwo already koguo ndagethondeka tukaini agiye guthi kwe ndagitari ona gwa thirikari no athie nginya kwe nurse ya kuhe kana health center ya kuhe onekane nigetha ateithio tukoba gwikiria twina ndagitari Justus Gatia ningi ndagitari kinathia jenga mauta ma tau Brendan yaranjuria tondu marao kuna ken ati nginya githorai mita haha ati no meheta ngeti ati nginya gukinya theka imagirikia ati mathi nginya bakinya theka ri
ati umundu wao ni gukorwo wina ngima mwega wa mwiri ucio no anyito ria barenda kuga ati magithie maguru ri hihi no magikorwo makiagera mĩĩrĩ yao tukorwo ikiria tugicokeria kahinda na tuli hara muthenya umwe tukiria horo wigi mũrimũ wa cukari horo wigi mwana na horo wigi nyina mwana maundu macio makonainie atia tukiria tugicokeria kahinda na tuli hara Brendan ndaheanire chance ya andu 20 timu ya Kimuri mathimo no nderiu no andu 10 mokire ekucia ni guoya no riu muikare ndagitari hena riri hekiure kirorio ni atumia mena miaka 35 guthie na iguru so uya arori ati Inoro Muriega njitagwo ria kuma Nyeri County ndina miaka 35 na day 5 anyita hau na nĩ nyitete akoria de mucerere kugia mwana cio ni umwe ngina ke koiga atiriri ndina miaka 35 gwiciria nga atumia nga mawata ta miaka ethira muno ndina miaka 35 kwina uhoteke kudo hada gagia diabetes todo do hada de mukuru ndina miaka 35 ndeke jambe jokie kia mbere kana mucerere ndacere agia mwana ndacereirwo kuguo uguo maundu no ari orai heketha ici ari orai of course ndirakiuga raini ati ageterere miaka 5 no hakuhi gucererwo hakuhi gucererwo tuga mundu ni acererwo ona hitukia miaka ta 40 uguo riu hau ni wajia gucererwo wakinyia 45 wi mucerere biu ikuo na wagiego kwajia ku relax na gutigana na business no ina 35 ri business ya gwetha mwana we na 35 bado uko sawa sawa haya uyu ungi we na 35 risk ya thina wa cukari of course oria mundu arathie gikuraga no yambatagira no yambatagirio riu ni mathina mangi ta gukorwo ena kiro nyingi kana gukorwo atareka mazoezi na reke njuge undu umwe na mazoezi kana kuruta mawira manyu kana gutembea wa moko kana guthie maguru kana kuhanyuka maundu macio mothe ma improveaga sensitivity ya insulin iria i mwiri kuria atumia ka kuri nginya arume kuria andu othe ndirauga uguo nigetha andu othe riu manjie ku appreciate fata kana manjie kuona fata wa gwika maundu manyu hakuni ati improveaga insulin sensitivity ya mwiri iria i mwiri nigetha ndukana fatale insulin ya na kumaja ina gwithesha nigetha ndukathie kubatara ya guthecwo ri na ndukabatare dawa cia kuguithia cukari ri improve sensitivity ya insulin iria we nayo kuguo physical ni gwika ni walk kuhanyuka gym guthie kurima gutama hai anything manyu na aria makiri mwena wa rugongo mari uhoro wa swimming anything manyu ne tumaga urutithio wira tondu wana wa uhurukia no nginya orihe na kwajia gu control cukari either na dawa kana shindani harule harundu maambiriirie kuoko guku RMS they are the foreign Ken Wakuraya, John Katawa Johi, Kevin Karaja, David Musheke, James Gikunju na Brendan Dubai marabiririe ha marathi maguru marakinya Kasarani na ndero ati muthenya ungi maratigirie meroirwo na riu mareharirie gukinya kinya Thika ni magukorwo maria hiu muno andu acio Ken Wakuraya na timu yaku ndimwire mukinyire hau mugithie na mbere uguo ri you increase insulin sensitivity na tuoka mwena wa reproduction libido eni ona atimia ao makwajia kumoria niki mararia matarariaga o ni guthie mathire maguru o ni matuka ni maingira level ni maingira ligi ingi
rĩu koguo meharĩrie rĩu nĩmegũtigana na rigi nĩmegũtigana na rigi cia thĩ mathiĩ rigi ya rũgongo gũthiĩ magũrũ kaũndũ tarĩ itherũ mareka ĩni na mathiĩ maita maingĩ ti mũthenya ũmwe ti mũthenya ũmwe atĩ ndukũigĩre atĩ uge nĩ waingĩra super league ikagĩrwo nĩ ũndũ wa training no nginya training no partners cia andũ makĩrwa kiuga njamba ciroka inogete ta icoco inogete ĩni makĩambĩrĩria gũtirĩ wĩra ũtarĩ mĩnoga kĩambĩrĩria no na mathiĩ na mbere ũguo mekũingĩra ligi tofauti koguo ĩtuĩke lifestyle ane nĩgetha ma improve blood flow harĩ mwĩrĩ yao magũithagũithie pressures na risk cia cukari na ma increase blood supply to the various regions including the reproductive areas. Yeah. Hena ciũria ingĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩcokagia tondũ kĩbindi gĩkĩ nĩ kĩanyu niĩ nĩ njugaga ndĩna thĩna wa cerebral palsy ĩrehagwo nĩ cukari. Ideally cerebral nĩ mwana nĩ mwana wĩna thĩna ũcio na ĩno kaingĩ yũkaga nĩ ũndũ wa brain damage especially mwana akĩciarwo na kaingĩ ti cukari kaingĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ mwana nĩ either mũciari mũtumia akĩgĩa mwana nĩ agĩire na distress kana mwana agĩciarwo nĩ agĩire na distress ũyũ nĩ kuga rĩngĩ nĩ mũtumia nĩ agĩire na difficult birth na those few minutes ya mwana agĩciarwo hakiri angĩkorwo itiragĩa rĩera rĩiganu hau nĩho thĩna ũcio wa kaingĩ wonagĩra hau nĩ either mwana ũyũ oxygen ya deprive-irwo tondũ rĩngĩ rĩmba yake nĩ yarĩ extended kana rĩngĩ mũtumia nĩ aremĩrwo nĩ kũgucia kana rĩngĩ nĩ agĩire na kũ-inhale gĩko kĩu icio kaingĩ nĩho gũciona. Atĩ ndagĩtarĩ ngĩcoka harĩ we kĩũndũ gĩkĩ ũmũthĩ njĩrirwo nĩ Joan gũikara harĩ mũtumia wohete nda maybe mbere ya ũthiĩte hau no nyongerera hau ndagĩtarĩ uga tuge harĩa ingĩnyitanĩra thĩna ũcio wa cerebral palsy na wa cukari nĩ atĩ mũndũ na thĩna wa cukari mwana nĩ atendaga kuoya glucose nyingĩ kana kuoya cukari mũingĩ agakũra agakorwo gĩkĩ mũndũ kĩnene kĩrĩ o thĩinĩ kĩrĩa twĩtaga macrosomia mwana agakorwo nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩire. Rĩu kiro cigana 5-6 rĩu the number of kilos icukaga 2.5 to 3.5 no mũndũ na thĩna wa cukari nĩ magongaga nginya 4 na 4.5 kana na even 5 karemwo nĩ gũciara mwana ũcio mwana ũcio no akwame na agĩe na cerebral palsy. Rĩu gũkwama rĩ nĩ araremwo nĩ gũteithĩka rĩu mwana angĩkwama kana agucio age oxygen nĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo agĩaga na thĩna wa cerebral palsy. So nĩ gũtũteithia atumia aya rĩ hai magĩaga na ngucanio atĩ etĩkĩtie no nginya aciare na rĩngĩ mwana nake akĩrĩ mũnene ũkagĩa na ngucanio atĩ rĩngĩ gakĩra ndagĩka 10 hau nĩho some kũrĩ abnormalities iriũka gũtĩgĩa gũgĩa na ngucanio tondũ nĩ wamĩgĩra oxygen ya reduce yanyiha harĩ mwana nĩ kũrehe mathĩna lifelong. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ gũtikagĩe ngucanio akorwo ndagĩtarĩ wake nĩ amwĩra haha tũrabatara gũthiĩ cesarean section eke mathiĩ cesarean section. Okay. Gũteithia twateithia atumia. I'm HIV positive. Can I have a healthy baby? Yes, normally angĩthiĩ tene na akorwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ ndagĩtarĩ wake akorwo atohete na atohete nda athiĩ twasiumu ũyũ ndohete nda okay kimu advice nĩ ukĩrĩa kwenda rĩ athiĩ thibitarĩ atanohanda akorwo ndawa ciake nĩ aranyua acekwo rĩngĩ viral load yake ĩkorwo ĩ thĩ biũ na mũndũ ũyũ angĩrũmĩrĩra ndawa ciake then most likely egũciara mwana ũtarĩ na HIV. Koguo nĩ ndawa na compliance na kuensure nĩ arauna na ndagĩtarĩ wake mbere no ti ũkage rĩngĩ ndaranyua ndawa ciake rĩngĩ ona nĩ diagnosis na aracinyua ũrĩa kwenda then mwana wake already nĩ aingĩrĩte na nĩ anjĩtie kũform rĩu hau nĩ hakorwo he haritũ. Hi Kemari, ndĩna 39 weeks pregnancy no ndĩraga nda mũgongo nĩ diabetes tũginye ko diabetes tondũ ũcio kĩrĩa gwĩka no rĩu no nginya one ndagĩtarĩ kana nurse kana clinic officer ũrĩa wĩ hakuhĩ nake nĩgetha amenyeke nĩkĩ kĩratũmaga nde. Signs na symptoms cia diabetes rĩa mũndũ ohete nda. Okay,
science iria mundu onaga kana symptoms iria iguaga just like mundu tohete nda uria iguaga kunyota muno ku reduce weight kana weight ikanjia kugwa na riu gakinyota muno akanjia kunywa mai muno na kuigua kuhuta muno ukora mundu ni araigua kuhuta ni undu wa ukorwo cukari uria we system ine yake ndarautumira aga kuutumira agakorwo ni araigua ahuti no in essence cukari regiwe ku in the system ona ni ku lose through the urine nyamu tuta glycosuria ugo ni mathia kaida kanini maita maigi iyo ni symptom wige ya gukomwe na no mwira na cukari mutumia ndakati ukorwa githi clinic o handa ina giye guthi clinic kuguo nathi clinic kweli maundu matingionekete well ni wega thi clinic nigetha agitire kugitira turagitira ndagitari hari na mundu oria high derito gita miscarriage igire uria ndagitari kana diabetes ideally kaingĩ no ikorwo itarĩ diabetes na especially ũngĩona miscarriage nyingĩ yukaga mĩeri ĩtatũ ya mbere na mĩeri ĩtatũ ya mbere rĩ mwana maintainagwo nĩ hormones so mũndũ ũyũ rĩngĩ angĩkorwo ena thĩna wa hormones ciake rĩ kĩrĩa gũkũ happen nĩ atĩ through the maintenance ya pregnancy nginya rĩrĩa mwana agakinya kwĩnyitĩrĩra rĩ placenta ĩkĩbomu rĩ haha no hoke rĩngĩ mwana ũyũ aremwo nĩ kũnyita na kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ ũndũ ũmwe mwana ũyũ aremwo nĩ gũkinyia mĩeri ĩyo ĩtatũ kĩrĩa ingĩmwĩra one mũndũ wothe wanagia miscarriage mbere ya kuoha nda yake nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩona ndagĩtarĩ nĩguo amenyeke nĩkĩ before ohe acekwo hormones ciake ciothe irorwo kana ciĩ line tondũ nona ingĩkorwo harĩ imwe ciĩ thĩ nĩ egũsupplementwo the first 16 weeks ya pregnancy yake then after that akambe kuoha nda ĩngĩ atambĩte kũmenyeka thĩna warĩ kĩ then nĩguo egũteithĩka tondũ ahota gũtũũra na frustration ya miscarriage. Hi Kemore, I'm pregnant. My husband is diabetic. Mwana wakwa no korwo ena gathĩna. Ora tugire mwana okay for the man so long as ndia heana the sperm equota go swim all the way na hau ne jigire wateterithia wega na ndaigua nginya ta we ndagitari ate kuri yasu mwena ore onge kuri na mitongwe so long as ndia heana sperm ya hotire go swim wega igikinyira itumbi bas ucio no good you know requirement ugu mwana dena problem as such however ni wega tugitangire nginya muthe akerie u control cukari wake wega na pressure nigetha tugirirerie mathina ta maria tugire maguthia thina wa kidneys kana mathina ta mangĩ ta cio he mundu wako geithia ha hai daktari na daktari salimia Dr. Gatia nga nĩ ũthondekanaga hana andũ akũrĩa St. Francis no marakugeithia ndageithĩka nĩ thondekanaga St. Francis nĩ thondekanaga Karen Hospital na nĩ thondekanaga Dr. Gatia Clinic nĩ kuga nĩ mũmbi kutoka Kasarani Santon hena kĩngĩ kĩrorio haha well ugire mũndũ athime ũhoro wĩgiĩ covid ũhoro wĩgiĩ njanjo icio tũtigũtera tũgĩcenjie nĩ ugire ũrore risk and benefits urore ũrĩa na mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ haha te ndagĩtarĩ cukari ũrehagwo nĩkĩ andũ marathiĩ magacoka te cukari ũrehagwo nĩkĩ kĩrĩa ingĩmera rĩ nĩ ũndũ ũmwe one cukari mwĩrĩ mũndũ nomo nĩkĩ kũhapenaga mũndũ enomo rwariũngũ nĩ rũkoragwo rũikupĩtwo na hormones igĩrĩ na hormone ĩrĩa major ya mbere nĩ insulin na rĩngĩ nĩ twĩtaga glucagon cukari ũngĩrĩa irio mwĩrĩ nda nĩ absorbaga na absorb cukari ũyũ insulin ĩkũrelease kuma harĩa rwariũngũ-inĩ beta cells nĩguo yũke kũnyihia cukari ũcio level nĩguo ĩsensitize ciĩga cia mwĩrĩ including muscles cingĩrie cukari ũcio cells nĩguo thĩo na nĩguo mũndũ agĩe na hinya
ũngĩthiĩ thĩ mwĩrĩ nĩ ũroraga thito iria wĩnaguo ũkanjia kũ-release through hormone ĩno ĩngĩ twĩta glucagon. Na so angĩkorwo hena thĩna harĩ process ĩyo nĩguo cukari ũkaga. Ũngĩrora gwĩ cukari mĩthemba ĩrĩ ĩrĩa tugaga nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkĩgĩaga cukari type 1 na kaingĩ nĩ wa ciana twawĩtaga juvenile diabetes. Ũcio kaingĩ ũkaga tondũ rwariũngũ nĩ rwa affect kana mwĩrĩ nĩ wathondeka antibodies cia gũthiĩ kũgũtha rwariũngũ na rũkaremwo nĩ kũruta insulin ĩrĩa yagĩrĩire. Na ĩno yũkaga abrupt. Ciana ici kaingĩ kana mũndũ wĩna type 1 agĩũka thibitarĩ akoragwo mũndũ mũrwaru mũno, kaingĩ mokaga me condition ĩtagwo DKA, diabetic ketoacidosis. Na acio wona mangĩa na cukari ũcio nĩ insulin maheagwo for the rest of their life. Aya angĩ nacio makorwo harĩ ũmwe harĩ 10. Aya angĩ 9 harĩ 10. Aya nĩ andũ arĩa magĩa type 2. Na ĩno nĩ atĩ 1 for some reason mwĩrĩ nĩ wanjia kũgĩa na resistance. Mwĩrĩ nĩ ũretĩĩa ndũroya insulin kĩrĩa insulin ũrĩa kwagĩrĩire. Condition ĩno kaingĩ nĩ ũmĩonaga tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ mĩrĩre yake cukari ũratinda wĩ igũrũ. Ĩkosagwo nĩ indo ta number 1 gũkorwo mũndũ ũyũ nĩ ndara exercise, mũndũ ũyũ mĩrĩre yake nĩ mĩũru, mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ aranyua njohi tondũ njohi nĩ ĩrĩthiĩ kũgũtha rwariũngũ rũrũ, mũndũ ũyũ family yao nĩ ĩrĩ thĩna wa cukari, indo ta stress nĩ ikosaga cukari, overweight nĩ ikosaga cukari. So ĩkosagwo nĩ lifestyle, nĩ mĩikarĩre. Na so twagĩrĩirwo kũria nĩ atĩa mũndũ angĩka nĩguo at least akorwo cukari wake wĩ thĩ na akorwo ena risk yake ya kũgĩa cukari nĩ nini. Tugaga rĩngĩ mũndũ ũyũ no nginya akorwo agĩcunga kĩrĩa ararĩa. Tũtiguaga ndakarĩe starch, indo ta mĩgate, cabaci, mandathi na no tũkua a minimize okorwo nĩ kũrĩa rĩ hani. Number 2, ongerere iria tugaga fruits na vegetables, nuts, protein, indo ta thamaki na indo ta ngũkũ na dairy products akĩkorwo nacio. No amenye atĩ exercise, okorwo mũndũ ũyũ nĩ arĩ akĩhaica matatũ aume ta stage igĩrĩ mbere akawokaga. Okorwo rĩngĩ nĩ arĩ handũ rĩngĩ nĩ arĩ indo ta kamũgũnda, nĩ arĩ indo ta ng'ombe kana ngũrwe, atiga kwandĩka andũ mũrutĩre wĩra, akoragwo pati ya andũ acio mararuta wĩra ta gũkua thumu na wheelbarrow kuma haha tware harĩa gũtwara. Ĩyo nĩ gym njega mũno nĩ ũndũ wa exercise na kũhurũka, gũkoma. Andũ aitũ manjie gũkoma. Twĩna njengari twĩna risk ĩrĩkũ? Well, you know, at least at least toro no nginya tũrĩkoma rĩ no kũna rĩngĩ no wone tũkũndũ nĩ gũkinyire mũciĩ ũkũinũka thaa 7 na nuthu ĩtigwo na nyingĩ nĩ gũkĩrĩte tene mũthenya ũka make a point he handũ wa take ga nap kanini na weekend wagĩka deficit ĩrĩa ĩkoretwo kuo na mũthenya wakiuma haha to gũthiĩ gym arĩa ũthia akeni makiuga makinya gĩtwa iwe kwa kinyire kũu tene rĩu ũrorete thagana tũhota gũkorwo tũhana abunuas yororetwo thikarot. Ndĩragĩire mũrimũ wa cukari thutha wa kũrwara COVID-19. Ndĩratũmĩra ndawa ĩtagwo nduka nĩ inosita nĩ kwĩna kĩrota kĩu 50/100 cukari wakwa no ũthire. Well, Kenya bejuge COVID, this virus nĩrarehe mathĩna twĩtaga pancreatitis, ĩkagũtha rwariũngũ na nĩrwa produce insulin. Yathũkia rwariũngũ, insulin yage cukari nĩ wanjia kwambatĩra. Na reke njĩre andũ aitũ, cukari kila mtu o mũndũ nĩ arĩ cukari thĩinĩ wake. Reke tuge ũguo nĩ level ikiraga yakira harĩa yagĩrĩire tukanjia kuga mũndũ ũcio nĩ agĩa cukari. Ti kũgĩa cukari nĩ ũkoragwo ku in the system na nĩ wagĩrĩire gũkorwo ku, no ndwagĩrĩire gũkĩra a certain level. No rĩu wona mũndũ rĩngĩ agĩa na thĩna wa COVID ĩrehe pancreatitis, kũrĩ marathiĩ magatũmĩra ndawa nĩngĩ thĩna ũcio ũgathiĩ ũthirĩte, no kũrĩ maratũmĩra ndawa na ĩkarega ũgakorwo mũndũ ũcio no nginya maintain na ndawa. Tondũ production ya insulin nĩyo ĩkũdetermine how much insulin ara produce, na number 2 sensitivity ya insulin. Na njĩre andũ ndũngĩ tondũ andũ aitũ nĩ maregete mũno ũhoro wa ũnyui wa maĩ, matinyua maĩ. Ũkoraga mũndũ aranyua ngirathi 2 mũthenya mũgima. Ngirathi 2 ti njigana na kũndũ kwĩna maĩ ũbatiĩ kũnyua ngirathi cigana mũthenya? Maĩ rĩ
no agie kunywa ngirathi 8 na zaidi tondu number 1 mwiri waku percent ira nene muno ni mai nikiratuma wende ku maintain percent ira nene ni mai no ura maintain na nyama for example nduguma muno kunywa mai atakire mahitia akiri kioru kabanyonage mukirugama kuria barabara-ini mukiruta wira tocio handu ha murugamage thibitari mugithie kwa raini guthondeka tutoto magic ya mai niki mai mekagwo uguo makaingira into the cells magatuma akoni intake ya kiruta glucose into the cells eka improve nigetha glucose itige kumiroragira igithiururuka system-ini na no ndirahota kuingira into the cells. Number 2, mai ni matumaga each and every organ na tissue igatuika revitalized kana ikagia na hinya wa murutire wayo wa wira na of course waste products ni ikuota guteo ni kidneys wega andu makinywa mai na riu tondu especially ta kwina global warming ugakora warming ni kwagire ta mbura ni yorire yukaga ta Nairobi yukaga gucera ugakora mbura iracera muthenya umwe hari matuko maingi muno ni undu wa that global warming kwina a lot of heat kana loss of water through the skin and through the respiratory system andu makihuhia riu koguo andu ni metikire kunywa tumae mongongerere mai na ni mego control some of those challenges turari horo wacio hena leverage wa deka ajera other show covid jab ya AstraZeneca na developire high blood sugar up to 18.9 akirwa nayo no niracokire nomo nibaroria tiriri ndagitari no tuteithie kumenya niki giki kiratuma andu mathecwo covid jabs cukari wa bata uteo kesi kiure kejikirie ndagitari nä kaga fascinate naguo tondu it's a new ni kiundu this is evolution yo rigitani in our eyes turona to riu njanjo itigocoka guthondekwo na matumbi most likely ni ukuru ni ukuona njanjo irathondekwo na MRI tuthiete riu ino ni kiorona rire kuona migicenjia. Number 1 he study rekitwo I think yari China yekitwo kiona ni andu aria moragitwo ni mũrimũ wa covid makarorwo rumagekwo biopsy irwario ngoro wao na funny enough ni yakorire andu aria magite mũrimũ ucio mena antibodies cia covid mũrimũ rwario ngo-ini ni tuĩ ciana nini ngĩgĩa homa ni createaga antibody rwario ngo ikagia na type 1 diabetes not ciothe at least hau niho tuonaga iprecedagwo na kindu ta homa hari ciana so ni kĩo andũ aya mendaga kũrora na marora makorire wona ya gũtha rwario ngo nĩ ĩranjia kũ reduce mass ya beta cells iria producaga insulin ĩno kĩrĩa kĩratũma wone mũndũ arwara covid akanja kurwara mũrimũ wa cukari ringi mundu arari borderline mundu araikarite hau ndaramenya ni igwarorete cukari wake already ni atwikina kirutaga pre-diabetic kana intolerant stage haria mwiri ndahota gutolerate cukari ru arwara covid ri aguthe cells iria iko producaga insulin ri cukari ucio ugatwika full blown diabetes. Now hari vaccine timono I would say kiria gikaringi mundu uyu arari na pre-diabetic state no ni undu wa inflammatory response ira mwiri uragia ni undu wa vaccine ino aheo ri ringi gacukari kau gakambata na gacoka gathie thi kiria ingimwira ni undu umwe hamwe no ri ungire arwarire akigia akiheo inosita 1 angekorwo urathecirwo njanjo cukari wa bata hanini it is most likely onauga riu ni a controlate na ithi uyu ni mundu ingimwira rumirirwo ni ndigitari no sekwo tondu urari pre-diabetic kana urari andu atuga miaka 3 matiramenya kana mena dalili kana mena ki no cukari uraguikia stage ingi no riu uragico no covid kiria jab iraguikia iguru iracokera micokia ri hari uria warwarire covid na kigia cukari dawa iria tu controlaga covid kaingi ni steroids warwa mirwara na covid steroids ici ni ciongagirira cukari
so mundu agwa ari pre-diabetic nito covid ni iraguthire pancreas iranyihia ira produce insulin na riu ni akoria ni sukari no wabata okorwo ni ekwera sukari uthire one ndigitari aromirwo very closely no nginya cenjie muturira wake tondu gutiri kindu kihinya ta gu control sukari tondu number one step ni lifestyle na kwa mundu uracamanagia na andu o Friday mundu uyu ndaro ngari yake bangagwo murango-ini hakuhi ingire nyumba mundu uyu oyaga elevator agithie wira-ini lift no nginya cenjie maundu mau lunch time akauma agathie akawogu agacoka na sukari icio ni ukota ukorwo control ndagĩtarĩ tutanaikiria ati arume meko improve sperm count ate nĩ indo irĩkũ makuria makiongerere thinga kuria no nginya majie okay ma reduce especially this red meat kuria shoma ti uru no mundu agakiria gashoma muthenya mongerere this white meat akina nguku na fish na macoke metikire kuria mboga na mafoga yani mafoga in general tikire irio cia thĩinĩ tiguo irio exactly irio icio cia thĩinĩ icio rĩu nĩcio itumaga tuthe ukonaga the kaguthaga miaka 90 kana kena miaka 70 ukona no karongerera mundu ungi raini-ini nigetha kagie na ciana rĩu urari horo wĩgiĩ manyoria kana nyehatha icio ciothe cia ũndũire nĩ amathe na nginya iria irenjwo kuma na thĩ akina akondu kuona mĩangari ria ngwaci akondu kuona ngwaci ria nduma icio irenjwo kuma na thĩ nĩ ocio gũkũ sewage cia sewage no menya rĩu kana mathĩna mangĩ cia kũrĩa mĩgũnda-inĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ nyamũ ciĩtaga twĩtaga nuts nuts ũkoraga andũ marĩaga nuts very rarely na nĩ ikoragwo ciĩna a lot of potential ya kuongerera cashew nuts o ĩrĩa ũkanyita wakora cashew nuts nĩ irendio goro rĩ ndũgũre peanut na ikĩrĩ raithi njũgũ ticio icio peanuts njũgũ karanga njũgũ karanga tũu twa gũthandũra ga 10 bob rĩ ũthandũrane nako kiasi nĩ gũkorwo mbere ũgaikia haha ũguo ngai hau rĩu handũ ha kũrĩaga jamu-inĩ no tũu ũrathandũra you are better off and of course harĩa tũkiugire metĩkĩre ma exercise na maĩ na kila kitu mũkorwo mweroha ndeto cio ndũgĩcigua kũrĩkũ gĩtiga thĩinĩ wa twarĩra itũ ya kĩmũrĩ na ndagĩtarĩ Justus Ngatia na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga tũgĩcokereria ũtũkorwo tũgĩcokia ciũria cianyu tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda karĩ haraya tukicokereria my husband ena diabetes na naria mera auria haha henda future kweli kana evange ndio kana ne counselor go ya hena future tondũ no ethi into counseling na kugeria gwetha ũrĩa angĩteithia mũthee tondũ angĩgeria gũcombine mĩraa na njohi itukane na thĩna ũcio ngwĩciria nĩ igũkorwo it's a difficult combination ũguo kaba ageretie magerie gwetha ũteithio okay aroria normal blood sugar thĩinĩ wa pregnancy we actually gikaga ni ati he kindu titaga the 7-11 rule hari sukari ria tuga mundu uravast ndatarite ndagakirie mugwanja na mundu ukirite ri ndagakirie 11 no hari mundu wa suka wina wohete nda ni guithagio agero ndagakire 6 I think ni 5.8 kana ni 5 atarite na riria rite ndugakire 7.8 after mathaa meri na diagnosis especially ya sukari during pregnancy ni ati mũtumia kiumia kia mirongo ĩrĩ na inya nginya mirongo ĩrĩ na inyanya hau niho kaingĩ sukari wĩkagĩrwo gũcekwo nĩ aceketwo mbere no hau nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekerwo tondũ third trimester niho sukari ũtuĩkaga full blown na
agĩrĩirwo rĩngĩ agĩcekwo ndagakorwo atakondarĩte ndagakirie mũgwanja no ko nĩ arĩte ndagakirie 11 after 2 hours no haha nĩ kaingĩ nĩ ũkoragwo magĩka kĩndũ gĩtagwo glucose challenge na nĩ harĩa heagwo gramu 50 ya glucose ya cukari na agacekwo after ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ na cukari ũcio ũkorwo harũrũkĩte thĩ wa 11 tondũ angĩkorwo ndũraharũrũka nĩ kuga mũtumia ũyũ rĩ no ũkorwo rĩngĩ akĩrĩ na cukari na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrorwo mũno so tũticenjagia mũno na tũngĩcenjia harĩ rĩa mohete nda nĩ gũtighten tũgeragia gũkorwo tũgĩtighten nĩ ũndũ wa effects iria tugira cia mwana. Ndagĩtarĩ, I'm pregnant? No. Ndagĩtarĩ, ndina nda ndikoragwo na thĩna no ndagĩa mwana agakua na njĩragwo atĩ nĩ ngoro yake nene rĩu thaa ici rĩ ndĩ mũritũ rĩngĩ ndeithia. Ũrĩa ingĩmũteithia nĩ atĩ nĩ agĩrĩire gũthio nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ekwo check up ya nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩtũma ngoro ĩnenehe tondũ mathĩna mamwe ta ma ngoro harĩ mwana okay some of them kana mamwe mamo no makorwo makĩrelate na ũguo tũraria ũhoro wa cukari ũguo nĩ wega athiĩ thibitarĩ achekwo wega na nginya scan nĩ ciĩkagwo scan nginya cia kũrora mwana wenda ũrĩa ngoro ĩhana nĩgetha ngoro ĩaccesswo wega ya nginya mwana wenda imenyeke kana ena thĩna nĩgetha akĩtua hĩndĩ ya gũciarwo mwana ũcio nĩ agakwetĩrĩirwo nĩ pediatrician kana pediatric team nĩgetha tweherie ũhoro ũcio wa ciana gũkoma mũndũ akĩrucia ciana na njuge ũndũ ũngĩ kũrĩ andũ marucaga ciana especially mũndũ ena thĩna wa cukari mwana no akuĩre nda harĩa akuĩrĩire gũciarwo ũguo mũndũ angĩkorwo nĩ aramenya rĩngĩ ndacekĩtwo wega nĩ ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩirwo gũcekwo nĩgetha mathĩna mamwe mehere no matamaci ma mwana gũkuĩra nda twĩraga mũtumia aikare akĩaragia na mwana enda na maragia na njĩra ĩno mwana ũrathaka nginya maita 10 harĩ mathaa 12 ũcio nĩ mũraria nake mũkauga ndĩ sawa rĩu koguo ĩkangĩkira kangĩaga gũthaka kana kae gũkinyia mĩaka mathaka 10 harĩ 12 hours nĩ agiye gũthiĩ thibitarĩ one ndagĩtarĩ nĩgetha amenyeke nĩ kĩ mwana atarathaka ũguo mũtumia nĩ aria na mwana wenda ithe ndariaragia na mwana ithe no akorwo hau rĩu no heo breaki ambe aguthũke wĩra-inĩ akore nyina arĩkia kwaria na mwana. Njĩtagwo Njirũ ndĩna mĩeri 3 itanyitĩte nda ndathiĩ gũthimwo mathugumo makwa maronekire mena infection hino ũkorwo ĩyo nĩyo ĩragiragia nyite nda kana atĩa ndagĩtarĩ? Ena kĩũria kĩega mũno tondũ kĩũria kĩrĩa aroria mĩeri ageretie ageretie mĩeri 3 ageretie mĩeri 3 na nĩ tugĩte haha mũtumia ndaovirĩtaga o mweri kaingĩ an average mũtumia avirĩta mĩeri 9 harĩ mwaka na so na no menya nĩguo akĩohe nda nĩ hau nĩho avirĩtaga kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ ũndũ ũmwe one well yes urinary tract infection nĩ ũrekire wega nĩ gũclear na wagĩrĩirwo nĩ gũcekwo maũndũ mangĩ even maingĩ na kuona ndagĩtarĩ preconception however nĩguo tuge ndarahota kuoha nda kana tuge nĩ infertility nĩ aingĩra rĩ no nginya makorwo mageretie at least mwaka ũmwe mĩeri 12 makĩonana regular kĩmwĩrĩ matekũhũthĩra family planning kana any protection then hau niho tũngĩanjia gũkorwo gũtwĩtuĩka concern koguo nĩ athiĩ na mbere kũgeria na kwahoteka maone ndagĩtarĩ rĩu atohete nda thĩna ũngĩ ũngĩonekana rĩ nĩ ekũhota gũkorwo agĩteithĩrĩrio. Please daktari, nĩ kona shida ya kuconceive ndekirwo ultrasound na ngĩoneka ndirĩ na thĩna no rĩu period ciakwa ciũka mĩeri 2 alafu ikora alafu igacoka thĩna wakwa nĩ ũrĩkũ? Ũngĩona period igĩũka ikĩũraga most of those people kana mathĩna marĩa maingĩ makoragwo hau nĩ imbalance ya hormones tondũ uterus ndĩkoragwo na thĩna ĩyo nĩ kũbuataga instructions from above, that is instructions kuma kwĩ brain na kwĩ ovaries ĩkerwo nĩ hĩndĩ ya kura ĩkaura ĩkerwo nĩ hĩndĩ ya gũtiga gatiga rĩu koguo uterus tiyo ĩna thĩna wĩ mwena wa hormones ũguo nĩ agiye gũthiĩ thibitarĩ ya hakuhĩ nake nĩgetha
athondekwo agerie ku balance thina ucio wa hormones. However, no njuge mwana agiagwo ni andu eri riu koguo ona muthuri nake negie guchekwo amenyeke kana ena thina nigetha tutigakorwo ringi turakingatana ona mutumia na muthuri tutiramenya kana ningi nake akiri sawa sawa. What causes premature rupture of membrane the hindi ya mundu ohete nda na kana undu ucio ni thinagia mwana na long term effects cia mwana kuhonoka ategukua? Tukeria horo na ndagitari ni kuongerera haha hari kindu twitaga obstetric emergencies ni maundu mariku matangiraririo metererwo rucio ri ucio ni undu umwe na ni haria njogu inyitereire harekagia na no hakirekia ringi ni undu wa pressure no hakirekia ringi ni undu wa activity. It just happens hagakorwo ni harekia hangirekia ri mwana uyu agirirwo ni gutengerio mutumia agirirwo ni gwika C-section ni athinjwo mwana arutwo as soon as possible tondu harekia mwana ndaragia oxygen na mwana ndaragia cukari glucose tugire na mwana angia gukorwo angiigwo hau ri mwana no akwe. Long term effect identify tene na C-section iko ni sawa no ingirega gwikwo narua mwana uyu no ndeto no agithuke tondu na kiwa ndari na riera ndari na oxygen. Gitagwo haiki more gitagwo purity kumakagio ndaidiai nilipata mtoto ati ena CP cerebral palsy ya bisha brain ati yona nilie side moja haikupata oxygen you are left what might be niki gatumire kuhanio kaingi mathina macio mokaga the time ya delivery. Ririkana mwana enda nyina ni amurugamirire 100% na nikio oxygen ira cross kuma placenta ikahitukira umbilical cord igathi kwi mwana ne gamuteithia. Mwana agie na mathina enda na agie na kindu tutaga distress no gutume oxygen level yake korwo ndirakinyia level ya yagirire na undu ucio no uke atana ciarwo kana hindi ya guciarwo na mathina macio nimo marehaga thina ucio tureta cerebral palsy. Na nikio twendaga andu othe magie ciana mathibitari-ini na kundu mangi no teithio tondu tutingienda mundu agie na thina wa ringi mwana ni agire na distress na gutirekwo uteithio wa naihenya turoka riu gakora mwana ni agia na cerebral palsy. Ekenjuge pregnancy na delivery ingimanage wega ni minimize kana ni igwithagia muno chances cia gukagia na thina tocio wa cerebral palsy. Okay. Yeah. Tugitiriha ndagitari kiukia musho kuria amamu aria maratwirorera our daughters sisters ungimera atia hindi na kuhanda na kwigitira mũrimũ wa cukari ingimera kugitira thina wa cukari ni kwega na gutigituma mundu agie na cukari na thina ucio aikono kugitira areka tuge ni wega tuthie thibitari mbere ya kuhanda na nginya na mundu ohete nda na athie thibitari ya hakuhi nake to nginya oke athie ati Nairobi kana kuria kungi no athie thibitari ya hakuhi nake. Ni ngoragwo ngithondekana mathibitari ngurani taru ni thondekana Dr. Gatia Clinic kuria Kiambu na ngathondekana Karen Hospital kuria Karen na ngathondekana St. Francis Hospital Kasarani Kasarani. Yes. Your number 0768 71 5912. Choni daktari Justus Katia. Daktari kiukia mwisho kuri ala maratwirorera kuna muno kuri atumia ale mohete nda no ya diabetes no kiuge horo no kiuge kuri amangi kuona kiuge kya muno nyambe njire andu aito uguo toga na twaririria especially kuri atumia ale mohete nda ni magiro ni gukoma makimenya cukari wao wiha among other things tondu cukari ucio ri toyo ku affect ni ku affect mwana ucio na wahota gukona ka undu geko happen kahinda gaka mundu ohete nda mwana ucio turo wake ocenjie na aljabara to mwana ucio kwit mwana ucio aciarwo ni
tũkũya twarĩrĩria andũ aitũ tondũ andũ aitũ nao no nginya ciana ici tũciarĩrĩrie ũhoro wa mĩrĩre ĩrĩa ĩrĩheagwo tondũ nĩ ũrona mwana aciarwo kĩndũ kĩrĩa arenda no irio iria unhealthy especially gĩkũyũ-inĩ indo igwĩtwo ngano indo igwĩtwo waru chips na ndũĩ indo igwĩtwo processed food ti njega tondũ angĩkorwo mwana ũyũ rĩngĩ nyina na ithe mena risk ya cukari mwana ũyũ arĩ icio risk yake ya kuongerereka cukari even aciarwo mũnini nĩ ekwanjia kũgĩa nkĩona na mũrimũ kĩneneha na ũkĩongerereka especially harĩ ciana otherwise nĩ mũrimũ ũngĩmanĩnjĩka nĩ mũrimũ especially ũngĩdiagonizewo complication nĩ inyihaga mũno tũkoragwo thibitarĩ itũ ĩtagwo harĩa wahetũka rwakorwo rwetendete St Peter and Anne Medical Center. Brendan nda kũmũtara atĩ arũme magĩaka libido ĩkoragwo ĩkabuti nĩ ma stress makoragwo maingĩhĩte mũno na especially kahinda gaka magĩaga gũcunga nĩho manjagia kũnyua nĩho manjagia kũrĩa nyama choma na kĩ ona to libido spam ciao ikagĩa quality nini koguo emenyerere Wĩtina thĩna mũndũ ũkorwo arĩkĩtie gũciara ndarĩ na ũhoro mũndũ ũyũ ona konda nĩ akĩrĩkĩtie gũciara maũndũ mau eka nĩ mekũ affect ngoro tondũ rĩu arĩkia gũciara tumaga hau rĩu tũgoka ngoro-inĩ yake no mũta Brendan tondũ arĩo processes arore mũno awalk arĩe wega exercise na akomage akanogoka na koniara kama kwa kio kahora ategũtindana na maũndũ maingĩ romu ndiakirwo na mũthenya ũmwe okay yes tuona ndagĩtarĩ Justus Ngatia na ndagĩtarĩ Kĩnothia Njekathina twara itũ ya Kĩmũrĩ hwainĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ tũkĩaria o maũndũ maya lifestyle diseases na ũhoro wa kaũndũ kangĩ tũkuongerera rĩu twerekeire thigũkũ tũkũrĩa atĩa nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ andũ magĩaga ũhoro wĩgiĩ mĩtino ya barabara covid ĩrĩ okuo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ ithagumia ritũ rima thimo 27 kamuhari kemwe na 2 thimo 27 kamuhari kemwe na 2 roiga tiga kwĩraha na rũciũ tondũ rũciũ maũndũ mahota kũgarũrũka tiga kwĩgana we mwene kaba ũganwo nĩ andũ angĩ kana andũ matakũĩ gĩokia mwathani thimo 27 kamuhari kemwe gũthiĩ 2 mwere ũngĩ wa studio ndĩ na Paulo wa Mũcoki nĩ ũndũ wa methaitũ wa mohoro Paulo mwega ndĩ mwega mũno ndirĩ na ũru na nĩ twakĩrũmĩrĩra nderetire mumana mũthenya ũmũthĩ mũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari mũno makĩria harĩ atumia arĩa aritũ ndio tuna gathĩna ka mĩtambo Paul Mũcoki kĩharo gĩako aya thengio mũno mũndũ gwĩtwo njamba ya wĩra getindĩka mwena ũrĩa tũkĩmũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio kũrĩa tũkũmenya